Mutambo wa AI ni ũhutĩtie mawĩra ma andũ aingĩ na njĩra ngũrani, na wĩra wa wandĩki wa mohoro ndũtigĩtwo na thutha, na tondũ no ũthundũri ũrĩa ũratwarana na mahinda, matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũũiyũkia na kũũtũmĩra wĩra-inĩ wao. Kuma AI yoka nĩ hũthĩtie ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno makĩria. Tondũ kwa mũhiano rĩrĩa ũrakorwo ũkĩenda kaũndũ, ũraingĩra harĩa AI-inĩ ũgagacaria na gagakũrehera ũhoro ũcio na njĩra hũthũ mũno makĩria, na gagakũhũthĩria nginya mathaa na wĩra ũrĩa ũngĩhũthĩrire ũgĩthiĩ kũrĩa library, ũgĩthiĩ gwetha ngathĩti anga ya mwaka ũrĩkũ. AI no ĩkũrehere kaũndũ kau na ndagĩka o ĩmwe. Today an audio in a second, in a minute when you just upload it on Gemini or ChatGPT, you have your text instead of the 15 minutes that I used to use to transcribe audio or video to text. Matarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa kũiyũkia mũtambo na ũũgĩ wa AI nĩ kuona o ta macini iria ingĩ nĩ ũhũthagia mũrutĩre wao wa wĩra. Kwa mũhiano nĩ wathiĩ rũgano handũ nja na andũ nĩ mararia mũno makĩria, na tondũ ũrĩhota kwandĩka maũndũ mothe na thimũ yaku, no ũkũmĩiga harĩa mbere woe ĩrĩ thauti, wacoka rĩu wagĩcoka haha wabici-inĩ ũingĩre o AI-inĩ yaku wĩkĩre thauti-inĩ ĩyo AI ikurehere maundu macio mari maandiko. Ninapoandika pia script ama zile makala huwa tunatumia editor ndo edit, lakini kumpunguzia kazi siku hizi nikishaandika naweka kwa AI ndio correct the small mistakes, yeye akue tuna kazi ya kuangalia vitu vya maana. Ota mitambo ĩrĩa ĩngĩ, mutambo ũyũ ndwagaga mahĩtia kuona ũthondeketwo no mũndũ na andĩki a mohoro manahĩngĩcwo nĩguo mĩhang'o-inĩ yao. No ũkore harĩ kaũndũ ya kũnengera no nĩ ka maheni kana tigekire mũkonde. Koguo nĩ wega ona rĩrĩa wahũthĩra AI ndũkamĩtĩkie igana kwa igana. Actually no njĩre mũndũ amĩtĩkie 50, 50 ĩyo nao rĩu hũthĩra hakiri ciaku gũkorwo ũgĩkira mũkonde kaũndũ kau yakwĩra nĩ kama. And one of the weaknesses that still exist, of course, is hallucination, where you find that some models cannot perform tasks as much as you wanted it. No ona gũkĩrĩ ũguo, he hĩndĩ mũtambo ũyũ ũtangĩhũthĩka, kuona ng'ano imwe ibataraga ngoro ya o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũraciandĩka, ta cia ihoru kana gĩkeno makĩria. Rĩrĩa wahũthĩra AI mũno nĩ wagaga the human angle, the human heart, makĩria stories tugaga nĩ cia human interest, tondũ AI ĩgũkwandĩkĩra ta computer. No we rĩrĩa ũrandĩka wĩta mũndũ nĩ ũraigua tha cia ciari tacio mararĩra, nĩ ũrakorwo ũgĩciria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rũgano-inĩ rwaku. Koguo ũngĩhũthĩra AI mũno, stories ciaku no ciage mũndũ kana ngoro ya mũndũ rĩrĩa ũrandĩka story. Alafu pia wakati ambao inaweza toa habari za huzuni, aina ile emotions, aina ile emotion ya ambayo binadamu anaweza kuwa nayo, kama ni ya huzuni, kama ni ya furaha, ni ngumu sana kupata hiyo sauti. Content generated by AI, one, it has no emotional connection. It's just like robotic. And then the one that is content that is generated by human, you can relate. Na kuona o ũndũ nĩ ũrĩ arĩa maũhĩgĩrĩire, mũtaaramu wa AI nĩ atarĩte andĩki a mohoro ũrĩa magĩrĩirwo kũũhũthĩra. AI inakupatia tu just a brief of kile imefanywa. So wewe kazi yako ni kuverify your source. Kwa sasa siwezi sema kuna AI mzuri na kuna AI mbaya. But tunaweza sema AI in general ni platform inaendelea kugrow. Hata saa ile AI unatumia saa hii, ile knowledge iko nayo saa hii si ile itakuwa nayo kesho. There are some policies zenye CAK wanafanya. But for now, since AI pia inaendelea kugrow, it's a bit tough to keep up pia na wakile itatokea kesho, sasa utengeneze policies kesho hivyo. So kwa sasa it's open, but sasa ina depend na policies na ethical regulations za kampuni mali huko. Kũringana na gĩcunjĩ Kenya gĩa kanjũ ya andĩki a mohoro, mwandĩki nĩ agirĩtio gũtũmĩra AI kwagarara ihoto cia mũndũ, gũtambia mbica cia kũhahũra, gũtambia ndeto cia gũcambania kana ndeto ingĩrehe mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Erastus Ngigĩ.